kwerethera wega njuge atiriri tukiregister ciana tumaheaga kindu gitagwo index number kana no ni tukimecenjagia ni ndu igatuika random number getha gutikage na busness ya kuria hindi ya kumaka no neke tuhuthire ritwa index number nduiguaga ciana ni register maita meri kana matatu tondu mutambo ucio wa kuregister ciana ukoragwo very effective na ni makoragwo meciria wa kigeranio tondu maheagwo kanamba kamwe ka mundu ka unique number koguo neno KEMIS ri yagirwo kuhe mwana unique number na no kuhutia button wamenyeka mwana uma thukuru iria aga transfer thukuru inu ingi harimu magiko transfer ri principal thiaga o mutambo-ini na aka indicate TSC number mwarimu ni maguku immediately bakauma thukuru iyo agekirwo thukuru inu ingi koguo ni ngire system ya thukuru inu ingi koguo no horo cio gathira koguo na mwana ri hatigiko hena process iyo nene tondu turarehia process nigetha o gatagati-ini gaka kurehia maundu maya ri hau niho uithio ria mubange kaundu karia tuge gubangu hau niho karaingirira tondu no kaundu kanini principal ni release mwana uyu release mwana o system-ini uria ngiri accept wagirwo gukorwo yuguo no tondu ni undu mubange ri he mundu urahota uraria he kaundu gaka koguo no kwagirwo gwikwo forensic audit na kindu computer-ini tugitaga audit trail mwana uyu akarorwo aumite ku arithicirwo thukuru mwena uyu akithi mwena uyu haha arorira ri orire ha na kana akona double registration ya KEMIS na mbeo ni imwe ni single ndiagirwo gukorwo na maundu ikiandikithio maita meri ya mwana umwe ndiagirwo kwandikithio maita meri kana mwana arithicirwo guku maybe namba igacenjio gakona na mbegi iracenjio gutige kuona horo mutambo wagirwo gukorwo very effective na hindi kwari na riboti cia ati arugamiria macukuru marongerera namba ya arutwo aria mari nao nigetha kigina kiria gitumagwo macukuru gikorwo gikiongongerereka no gukorwo hihi tukiuge 38 hari o amwe makoretwo makithaka karata ka muthemba ucio ona ugitetagira arutani ndauga undu ni undu mubange na riu gubangwo he mundu uria uratuika ni urahutia kaundu karia kana uratwarithia kaundu gaka na mbere koguo aikorwo he mundu mubange onako ni mwarimu nima nake ni athie arugame bao-ini na eyoere mutharaba eika tondu tuga kaundu aka accountability iyo ni accountability to Kenyans mbeca citu cia Kenya ciiku wecokie mbeca cia Kenya ikono woire na ni watukire thiine wa geria webu ino ya ukorwo ni kumaire mbeca ri wenyitwo wi principal no maundu maria maingi ti horo wa thukuru principal akoragwo end user wa mutambo uyu koguo maundu maria manene kana ona uria ungimenyeka ri wothe wi haria thiine wa mutambo koguo principal no ukorwo kwina ndiramateta njugete matigikorwo meho no muno maikorwo me victim tondu no ngerora ungia nginya migambo ya minister uria ugire ka CS wa githomo ri ugire augire a principal mwene maregete kuhena record koguo ndungiuga ati ni kahinda ni kanya mahetwo na ikio matanyititwo tha ici to ni kanya mahetwo acio matahenete record ri maneane record kana acio amwe mari na record ciana nyingi ri mundu aheo kanya athi etetere tondu ni innocent getari ya nginya rira ka approval ati ni ire koguo ni mahetwo kanya ikio matari maranyitwo nigetha mathi mundu ugi atiriri ni ndariricire mwana uyu no mwana uyu ario system-ini na riu tondu wa mathina maria mekuo ri ungikorwo uriricite mwana ri na kiu mundu ri na mbeca cingire nyingi ri na kwina maundu maingi maria thirikari itekite ri taru thirikari uria yagirwo kuririce mbeca yagirwo kuririce mbeca na mutambo kana uria mabanganite ni horo wa 50% kana nuthu ya mbeca icio yagirwo kuriricwo cikariricio tamu ya mbere tamu ya keri makariricerwo 30% na ya gatatu 20% tamu ino ri nitwendirwo ni thirikari ni maririci mbeca no mbeca mariricire mwana agirwo kuheo 22 magio kuririci 11 we principals mati receive 11 matumiro ciana matumiro kindu 7,000 kindu 7,000 twakirwo cia mafuku na kiri tukiwa 50% ino ihaha ri akona mugwa ni ara 7,000 ri koguo makuheo mwaka mugima makuheo mbeca cigana 14,000 koguo nicio to anticipate tondu nuthu no makiheo mafu na ici no ciarutwo mahoro wa mafuku na ingi citagwo cia semasa na andu cia some activities ni cirarutwo ni ministry na kaundu aka kindu ta mafuku gayuka kaukaga nigetha gatikageri horo wa uici tondu gwatuikaga ati principal ni mareka kwina cartels ciria kuria mathukuru no twarutire uici
kuria thiini wa thukuru ugithie thiini wa central government. Thengio muno Bwana Robert, na no tugucokereria kuri we nigetha uthi na mbere na gutucorera mbica ya maundu uria mahana macukuru-ini. No kwa hinda riri reke tukorwo tugithie mukira uria ungi wa studio kuria nake Gicimu ari na anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo, tukiigue naguo mwena ucio mari na mariko makuga. Gathoni ni undu wa gututora thiini wa ikereka ria mbere wega muno na ndereti ino ya githomo ya muthenya wa umuthi. Mwena wa studio ni ndire waika na nyiti itemi thiini wa sekta ya githomo Joseph Muraya, karibu sana thiini wa Inooro TV. Orodo mwena ana Nyokabi onake no munyiti itemi thiini wa githomo, maugaga ladies first. But gentlemen before. Thank you muno Gicimu. Na nindageithia mwiroreri wa Inooro TV uge waku. Umuthi tukiaria uhoro wa githomo. Haria ndi ngoretwo ngirugamira nguvia nyingi muno cia githomo. Ni ukuririkana riria ndathuritwo ta mutumia mubunge mutumia thiini wa kaunti ya Kiambu. Tutiari na wabici cia ithomo Kiambu. Tiga twaruire na Kaimenyi professor. Ona umuthi uyu tutingiri na wabici cia githomo. No ciiho na hau niho Ndikwaso county director wa githomo niho akoragwo ari, no marutaga wira kibanda ona ndiwe kana ng'ombe kiugo kia ng'ombe no ndihetire uguo. Koguo nyumite kuraya muno ha tukiaria uhoro wa githomo gia Kiambu. Kuma hau ririkane ni twekaga tondu ndaigira ndathire interview ya githomo ngikoragwo kiandikwo county director wa githomo. Niria county commission uria wari kwetagwo Esther. Na tukirora uhoro wa githomo ni twarorire tugiciria Kiambu niki kingiteithia muno ciana citu tondu tutire na migunda ya kuhe ciana citu. Tukirora ona tukiandikaga acio makiri hori, the most qualified ari mo Gen Z. No riu twarora experience tukiuga reke twambe tuhe mundu wi thiini wa system ya githomo nigetha hote gwika atia ututwara thiini wa system ya STEM na kurora uhoro wa githomo gia Kiambu. Maundu maria twaragia hindi iyo no menya ni miaka makiria ma 15 ona riu there are still issues. Ciana citu itiroyo macukuru maitu igatwarwo ni turaigua mwana wa kuria anywhere in the country aime Kiambu atwarwo day school Turukana. System issues taina kuria iri cia grade 9 grade 10. Kaundu kageirwo ni gukorwo ti ati turokirire muthenya umwe turona ati grade 10 hindi ya kinya. Ni uhoro ukoretwo ho na ni ukuririkana grade 9 magirirwo JSS mari mathie high school. No ugituika ciana ici ni nini muno itingihota gwika atia gutwarwo na ku secondary. Ni turera ciana citu cianjie uhoro wa gucagura pathways cia githomo. Ciana ici ni nini. CBE riu ndiretwo CBC riu ni CBE, curriculum based education. Ndiri iraeka ati irahota kunyita thinga wega tondu training ya arimu uria kwagiriire, demands cia materials iria ciho ni koretwo ari undu urabatara gukorwo wina mubangiriro uria wagiriirwo ni gwika. Ni gwekirwo study tuone ati cohort ino ikwanjia tukiamba tugika implementation ya githomo giki miaka 10 tutanamba gukirehe. No riu kuringana na maundu maria marekika ukona ni maundu matai na mubangiriro tondu no igwa gutire mavuku. Koguo mwarimu ni anjie kiria gwetha high school mavuku macio. Nituronire ngatheti ni kwandikitwo ati ni manjitie kuhuthira mavuku ma 844. Niki na niki giki itanathi kwi Muraya gitumite aciari marateta ati kwina goro muno wa githomo especially giki kia grade ya 10. Ciana nyingi o ciakinya ta milioni citire cirathie thukuru na matirathie tondu riri ungirora thiini wa githomo giki ni marerwo mathie marerwo ma report cukuru mwana ndai na uniform ndai na mavuku
matiheanĩtwo nĩ thirikari. Mwana ũcio nĩ arabatara kũrĩa, ndanoka na kĩndũ. Aciari matirahota kũrĩha school fees tondũ economy nĩ tũramĩona ũrĩa hana, matirĩ na mbeca cia kũrĩha. Rĩu ũkona nĩ ta sabotage ya gĩthomo ĩkoretwo ho, na nĩ ũru mũno tondũ kĩrĩa ũngĩenda gũthũkia bũrũri anjia na gĩthomo. Tondũ waharagania gĩthomo, that means generation cia ciana na impact ya decision icio cirathondekwo rĩu ĩgũtũra affectaga bũrũri nginya mĩaka. Nĩ tũririkanaga kuna wale ciana nĩ tumenyaga kuna arĩa mathomire we ulisoma certificate ya Matiang'i ama ile ingine. Nĩkĩ? Quality of education, implementation, atĩ mwana nĩ ena materials na resources matirĩ maraci outline nĩ irĩkũ. Nĩwona rĩu nĩ ũru mũno tondũ nĩ tũhĩtĩirie ciana ici mũno tondũ nĩ ta gũthaka na future yao kwaga kũmahe resources iria irabatarania. In addition, maũndũ marĩa twarora principles cia gĩthomo gĩa CBE nĩ marabatara makorwo na journal, nĩ marabatara makorwo na portfolio, their learning areas tondũ rĩu ndĩtagwo subject ĩtagwo learning area. That learning area nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo na project. Maũndũ macio me mana ũguo. But ũkona rĩu angĩkorwo ithuĩ twĩ central na twĩ hakuhĩ na maũndũ ma mathomo, ũrĩa wĩturũkana na kũrĩa kũngĩ, monitoring ya maũndũ maya, how will you do it? Rubric system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo gĩkĩ atĩ nona rĩu mararora atĩ mwarimũ nĩ arahota ku assess mwana ũyũ agĩthoma nĩ ahotete ku meet these particular goals. Nĩguo igakorwo ciandĩkĩtwo ta ithano na nĩ observation. Mwarimũ ũcio ena ciana 60 kana 80 kana 200 kĩrathi, arathoma kĩ? No tũgũthiĩ na mbere. Mũraya, we nĩ njũĩ mũgĩkoretwo kuma mweri wa Januari mũgĩkoretwo mũgĩthungũka mathukuru maingĩ mũno makĩria kũringana na wĩra waku. Nginyagia thaa ici ũguo harĩa tũkinyĩte, nĩ maũndũ marĩkũ wonete thĩinĩ wa mathukuru? Kwĩna ũgarũrũku, kwĩna progress? Nĩ wega mũno Gĩcimũ, na arĩa maracira Nyokabi na Kĩmani macira wega. Mathĩna ma thirikari matũrĩte kuo, koguo ti hĩndĩ mambĩrĩria, na nĩ auga mĩaka 15 mĩhĩtũku marĩ o kuo. Thirikari ĩno nĩ kũrĩ hĩndĩ marendete kũrehe KEMIS tũtanaingĩra gwĩka KIPSEA hĩndĩ ĩrĩa tweka subject selection, na ĩkĩaga kũingĩra na KEMIS. Koguo thirikari ĩgĩkorwo nĩ ĩrenda KEMIS ĩingĩre no matwĩre tũrĩa ta aciari na andũ a gũkũ raia, niĩ ta gũkĩaragia ndĩ mwena wa raia, no matwĩre mbeca nĩ njie nĩgetha matwĩre nĩkĩo maracenjia system. No ũnjĩre nĩ system ĩrĩkũ ya thirikari ĩrutaga wĩra wambĩrĩirie na ya voter registration ũke ya SHA. System ĩrĩa ĩrutaga wĩra no ya KRA tondũ nĩ ya kũrogota. No ici ingĩ cia kũrekereria system cia thirikari gũtirĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra. Na ũngĩrora tũkoragwo nginya na andũ mena gold certificate cia university, tondũ nginya na university ndĩrĩ na system ya kũ-verify atĩ ingĩenda kũrora yaku no ndore. Nĩ hĩndĩ marambĩrĩria ũhoro ũcio atĩ ingĩenda kũrora certificate yaku no ndore Gĩcimũ athomeire kũ na tuone akinyĩte kĩ. Ũthuthuria ũrekirwo tiguo wa mbere wa 2025. Kwarĩ na ũthuthuria wekĩtwo wa 2020-2021 financial year 2023-2024 makĩona nĩ kwarĩtwo 3.7 billion. Koguo ti atĩ nĩ ũndũ mwerũ tũroka kwĩrwo, na PS ũrĩa warĩho na CS makĩeherera na tũkĩreherwo angĩ. Na ndaigua Nyokabi akiuga atĩ no mende mũndũ experience. Rĩu arĩa twareheirwo tũtikĩambe twĩrĩa atĩ nĩ maumĩte gwa gĩthomo arĩa mairũgamĩrĩire. Angĩkorwo matiaumĩte gwa gĩthomo nĩkĩo ũronire tũkĩremwo nĩ system kanini. Ciana cirarĩ 1.1 million cia gũthiĩ grade 10 mararemwo gũciplace cukuru. Na system ĩrarĩho makĩrekereria principal marute wĩra ũcio. Ũcoke ũtwĩre principal 34 nĩo maiyĩte 912 million. Niĩ nĩ ndĩraregana. Nĩ twĩrwo nĩ cukuru irĩkũ nĩgetha tũteng'ere kũu Gen Z ciĩkuo na mathimũ, tũteng'ere kũu tũmekĩre data verification. Ona matigũtinda magĩthiĩ. Mangĩtũhe wĩra ũcio tu Gen Z tirĩ na wĩra ũguo president atĩ angĩonenda gũ-create mawĩra auge Gen Z arĩa marĩ hakuhĩ marĩjĩtwo ihenya moe data ĩno na mahũre nginya mbica evidence ya ciana iria irĩ kuo. Because niĩ kũringana na ũrĩa ndĩreciria okorwo kwĩna ghost schools na ghost student ciĩ kũrĩa ministry itirĩ cukuru, gũtirĩ mwarimũ ũngĩhota gwĩkĩra andũ igana rĩmwe agacoka amatware kũ mathiĩ grade 9 akamatwara kũ agatransfer atĩa.
na me system-inĩ koguo rĩ ũici ũcio ũrahappen ũrĩa Kĩmani auga nĩ ũndũ mũbange ũrahappen kũrĩa maobici ma igũrũ because hena mũndũ ũrĩa ũriricaga mbeca icio koguo igĩtũmwo rĩ nĩ ũramenya aratũma kũ na twĩrwo nginya go school icio ciĩkũ tũthi tũcione tondũ nĩ tũĩ kwĩna project nyingĩ mũno cia thirikari ikorwo ciĩ ghost nĩ ndaigua andũ makiuga nginya kwĩ bara merĩirwo na itirĩ cionekana koguo nĩ tũtige gũtua atĩ gaka nĩ kaũndũ kanini no kwĩna thĩna mũnene mũno gĩcimo na thĩna ũyũ mũnene ũkamenyekana 2031 grade 9 maki-graduate university na form 3 current form 3 maka-graduate me hamwe na nĩrĩo thĩna ũkonekana the real problem tondũ kũrĩ mwana ũmwe ũgakoragwo haha agĩkiuga athomire tondũ nĩ erĩtwo drop subject na tondũ nĩ my performance my choice kwĩna mwana ũngĩ nake aya tũramaneanire na niĩ ndiũĩ ũrĩa kĩratũmire tũmaneane senior school koguo nĩ niĩ ndĩroririo o cukuru ĩngĩrerirwo thondeke kĩrathi kĩa grade 10 ndĩna ciana makĩria ya 40 cirarĩ na over 70 and above na nĩ maraumire C1 national school maracoka day tondũ mwana arathiĩ kũu akera baba wao gũkũ tũratukanio ta gĩtheri tutiramenya ndĩkũ mwana arerwo atige gwĩka subject combination ĩrĩa areka nĩ ũndũ wa timetable no imagine atĩ we ndũkũhota gwĩka biology tondũ nĩ ĩra-clash na timetable yake ya chemistry koguo we decide biology na chemistry ũgwĩka kĩ na nĩ wĩ wega piũ ndagĩtarĩ endaga chemistry na biology mwana ũcio akera mũciari nĩ kaba njoke day school tondũ gũtirĩ day school ĩkoragwo ya national niĩ na ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ matinde magĩthiĩ national angĩkorwo mwana harĩ day school ya kawaida nĩ ciothe nĩ ikuũ rĩ na nĩ performire rĩ koguo nĩ kaba tũngĩũria thirikari either tũrĩini arimũ kana tukorwo na kĩrathi kĩmwe kĩrathire na kũu kĩngĩ tũtigwo nakĩo gũkũ kwa private tũhe wĩra ũyũ private school tondũ kuoneka private school ta irarutire kawĩra kegega nĩ irarutire kawĩra kegega gũtũma ciana ciao cimenyete subject combination na kĩ ona thaa ici kũrĩ o national school itarĩ irambĩrĩria gũthoma tondũ ciana itirĩ iracagũra the real subject combination na timetable ndĩrĩ ĩraingĩrana ndĩraragia na cukuru ĩmwe ya primary ya junior maranjĩra marĩ na national school inya last year arĩa mokire kuona timetable ĩrĩa ĩrathomwo ĩrekwo na aranjĩra kũu nĩ kwambĩrĩirie gũthomwo tondũ aya matũrĩte na timetable junior school mekaga mawĩra macio mothe subject 14 in 9 learning areas koguo rĩ nĩ me humble moke gũkũ kĩanda moria atĩrĩrĩ andũ aya mũrathomithagia atĩa subject ciothe tondũ ithuĩ twĩna 7 na nĩ iratũrema inyuĩ mũrarĩ na 14 na mũrahotaga ndĩrenda tombe tũgũcoka kũrĩ we Nyokabi no ndĩrenda tombe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi tũcemanie na mwandĩki witũ Wainaina Kamũkwa nake atwĩre aciari marauga atĩa na hihi anyiti itemi thĩinĩ wa gĩthomo nao mena uge ũhana atĩa Kamũkwa. Ngatho cia mwanya muno studio na nĩ matogo watarĩria ũmũthĩ tũrakorwo tukĩrora ũhoro wĩgainie na mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire rũhonge rwa gĩthomo na ndĩkĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngĩnyitanĩra na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo oro hamwe na aciari nĩgetha makorwo magĩtũtarĩria hihi nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ marakorwo makĩgeria no kuhĩrĩrie haha wanjĩtie na rĩtwa no ũtwĩre wĩtagwo atĩa na hihi ũtũtarĩrie nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ ĩrĩa ĩragũmĩra rũhonge rwa gĩthomo. Hamarĩtwa njĩtagwo Faith Mwangi na ndiraga na rights cia ciana na ndĩ mũciari arĩa maraingĩririe ciana grade 10. Wa mbere mĩhĩnga ĩrĩa tũracemanirie nayo nĩ mĩingĩ mũno tondũ wa mbere ciana icio rĩrĩa last year nĩ twekithirio exercise ya gũthura macukuru na warora ciana nyingĩ itietirwo macukuru marĩa mathurire iria twathurire tondũ rĩu mwana wakwa etirwo Meru ndiĩ kana kwĩna cukuru ta ĩyo Meru na yarĩ ndĩ koguo ona niĩ ndingĩtwara mwana ndĩ Meru koguo na kĩndũ kĩerĩ kĩarĩ na mũhĩnga wa kerĩ nĩ gũcenjania macukuru nĩgetha ũrehe mwana cukuru ĩrĩa ũrona tondũ one of the things tuonire nĩ aciari aingĩ matioĩ about pathway kana ũkamenya mwana waku nĩkĩ arenda gwĩka kana strength yake koguo andũ aingĩ menda gũ cluster cukuru kũringana na rĩtwa ti kũringana na kĩrĩa ĩraheana na ĩgĩtuĩka a lot of confusion. Wa kerĩ confusion ya kerĩ nĩ ũrĩa capitation cia cukuru ta rĩu mwana nĩ makĩingĩrire grade 10 mathomo maranjirie last week to nginya na mabuku matiaheanĩtwo arimũ matirĩ sure kĩrĩa marathomithia akora ngonĩta mwana for example mwana wakwa athurĩte geography history and citizen na CRE akĩrwo cenjie geography business
but you see already nemogete mako offer geography but now mad decide ko offer business kogo there is a ne hari na changes shirathi na bere on na ile ginya ciari matari aware of hana there na a lot of confusion in the system itself. Njĩtagwo Betty Njeri Hamud na ndutaga wĩra wa civil society na ngoragwo ndi community paralegal gũkũ Kangemi. Ũndũ wa mbere kwaria ma gĩthomo nĩ thĩna. Gĩthomo nĩ thĩna na no twĩtĩkĩre ũguo tondũ ũndũ wa mbere gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC nĩ kĩega tũgĩkĩrora ũrĩa gĩthondeketwo no haraka ĩrĩa thirikari yahũthĩrire ĩyo nĩ kĩu nĩ kĩhĩngĩca kĩmwe tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ meke mamĩambĩrie na phases nĩgetha andũ ciana na aciari mahote gũtwarana no ũndũ ũngĩ ũrarehe thĩna mũingĩ mũno nĩ ũhoro ũyũ wa kũingĩria ciana ici cukuru nĩ ũramenya aciari matiamenyaga atĩ grade 10 is like secondary school matiamenyaga ũguo rĩu macokire kũhũrwo nĩ butwa ndagĩka ya mũico makĩrigwo haiya karĩ kĩrathiĩ na mbere ciana ici gũthiĩ gũtwarwo cukuru rĩ ona president akiuga mathiĩ matarĩ na uniform rĩ na mathiĩ ũrĩa mahana rĩ hau nĩ thĩna tondũ weta makawe we head teacher wa cukuru ciana imwe nĩ iroka nginya ina uniform ya primary na ciana iria ingĩ ina uniform ya secondary ona ciana nĩ ikwambia kũbuliana na nĩ gũkorwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno na ũkore na ningĩ ona coordination ya maũndũ mau rĩ ona coordination ya maũndũ mau no thĩna mũtheri ngatho otoguo wakigwa studio ucio niguo woni wa aikari na anyitite mi sector-inĩ ya gĩthomo makiuga harĩ na bata gũkorwo tũkĩagĩrithia rũhonge rũrũ rwa gĩthomo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩtũkorwo tũkĩng'ethanĩra na mĩhĩnga ĩrĩa ĩragũmĩra rũhonge rũrũ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ mwena wa Kangemi gĩcigo mbunge kĩa Westlands niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thegio Wainaina nĩ mwakĩiguĩra kũringana na anyitite mĩoro ũndũ ũmwe na aciari marauga gĩthomo ũrĩa kĩgĩte goro we nyokabi tondũ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa sector ĩno ya gĩthomo na nĩ ũgĩkuruhanaga na arutwo o mũthenya ũhoro ũyũ wa CBC na ũhoro ũyũ wĩgiĩ arutwo a grade ya 10 moritũ nĩ marĩkũ marĩa magũmĩire mũno makĩria aciari na mũrutwo we mwenyewe? Kenya ndĩige wega ndĩ proprietor wa cukuru ĩtagwo Sheridan na tũkoretwo thĩinĩ wa sector ya gĩthomo kuma mwaka 2008 na cukuru icio no ciragĩthiĩ na mbere twĩ Gatundu South na Ruiru. Ruiru nĩ hĩndĩ tũroire grade 10 na mathĩna marĩa aciari menamo first matira understand CBC ĩno nĩ kuga atĩa na nĩ tuge nĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩrehetwo no macukuru ma private ũrĩa gũkoretwo kũhana tondũ no tũgĩthiaga mĩcemanio na tondũ mũndũ akĩruta wĩra wa cukuru tarĩ biacara rĩ nĩ twĩ member a association ĩtagwo Kenya Private Schools Association na kĩrĩa thirikari nĩ part ya hau koguo nĩ makoragwo magĩtũtindĩka mũno atĩ no mũhaka mũkorwo mũthondekete lab nĩ tũkũmũhingĩra cukuru mwaga gũthondeka lab nĩ tũgwĩka yani no mũhaka mũkorwo mwĩna cioro cigana ũna ũguo maũndũ ta macio koguo nĩ ũkuona thĩinĩ wa private schools rĩ nĩ tondũ wa gũtindĩkwo nĩ thirikari ti atĩ nĩ ĩreka ũguo kwao no rĩu ithuĩ twĩta private schools no mũhaka na mũgathretonwo mũno nginya tũgĩtagio rĩu tũrarĩ na mũcemanio wa KEPSA gatano tũrerirwo rĩu atĩ twanjie kũmenya tũtigũcoka kũruga na ngũ atĩ rĩu nĩ gas atĩ nĩ ũndũ wa kũhanda mĩtĩ maũndũ mamwe nĩ wega nĩ kuonania that is the way that it should be going no rĩu rĩ kwanyu mwĩkĩte atĩa nĩguo tũkĩrwo tũingĩre thĩinĩ wa activities cia music festival rĩ kũingĩra kuona kwanjia ona angĩkorwo no tũra participate in music festival tondũ no marketing njega rĩ nĩ mwanjie gũtitĩkana na andũ aya tondũ judges mararĩhwo na marapomotwo kũringana na public schools iria mareka atĩa nĩ mbara ĩhana ũguo matirĩ na resources matirĩ na mabuku marĩa marutĩtwo rĩu ũrona kĩrĩa cukuru ici ingĩ nĩ irahota ku-download but it's very unfortunate atĩ mara download on the internet kĩrĩa kĩrathomithio thĩinĩ wa grade 10 na ti atĩ ndĩkoretwo ĩho in fact
he hindi twae na mucemanio very hot na aciari aitu makiuga cenjia curriculum ino mututware British system tondu riri haha ri tutikwenda ciana citu ituike ki experiment no CBC ni njega because it's a good curriculum ndungi compare mwana wa 844 na CBC ni nyonete tondu ni interactite nao na tofauti wao ciana ici they are more courageous, they are very bright, they are brilliant ungirora ona uria maroria ciuria icio no ningi no mwaka implementation ya maundu maya iko kuringana na uria yagirirwo tondu warora is a very extensive system kwira mwarimu a observe ciana 60 thiini wa kirathi tondu riu macukuru ma C1 capacity ni 300 no warora mena ciana 700 marakoma nginya kirathi Muraya we tondu rigi nginya system ici no ria mukoretwo mukira arutwo aya ohoro wigie kwimenya na gutindika career ya mwana uyu kumenya pathway yake maundu maya mothe undu ni uramaingira undu ni umaingirite muno especially ciana iria irathie grade 10 na iria cia junior school thina uria ku university citu last week ni ndirakoretwo ngiaria na ciana 7 na ciaumite national school koguo mena A ciothe na ni mae mwaka wa keri no ni mara drop engineering iria marekaga very unfortunate ati ciana icio ciranjira meteirwo engineer agiuka akimariria ndagika 30 na makinengerwo form cia kuihuria university koguo mwana ucio ihuragio engineer to no aigua koguo athire engineer na ndo engineer nikigikagwo twacunguza mwana ucio turoka turona mwana ucio ni ya cyber security angi ni ya data science koguo kwina gathina ge gukorwo kuo especially haria mari form 3 na form 4 kwina thina muno ni gukorwo kuo niyo ndiramaka muno ni CBC tondu CBC ciana icio nyingi cirathire cimenyete na niraigua nyoka bia kiuga niguo marathire memenyete no tha ici mwana wa form 3 arauga ndari aramenya kiria agiirwo gwika no mwana wa grade 10 aracaguria subject amenyete kiria arenda koguo ri twina thina munene na nikio turaruta graduate aingi matangi fit mawira-ini tondu wira uria kiria arathomagira we mwenye ndakiendete tondu njuragia atiriri cukuru ici twithaga C1 na kiri ni cithiaga university ikarora ciana ciao ciaumire atia matuikire u tondu matwiraga mundu umwe uria woneka munene no tondu magraduate ta mari 700 ri no mathie marore andu aya 700 mathie university ri nio matongoririe to tio matongoragia university tongoragio ni aria mathiete na C+ amazingly to C+ iyo yake yari ya kwiyethera koguo ni no himithia aciari mwana ni waku muciari githomo ni gia thirikari no uririkane ati investment ino ni yaku muciari koguo ri twari haha last year ngiuga ona mutinde mukiuga kwina mathina ma cukuru ma capitation mwana no agathie grade 10 riu mekuo ona mutinde mukiaria tamu ino no ikuhingwo meguka midi tamu tukiaragia midi tamu githeti next week meguka midi tamu tukiaragia tutirathomwo gutireka atia thirikari ndikoragwo ina ihenya na ni maramenya that class ni ya experiment koguo muciari wothe wina mwana grade 10 agirwo gukorwo extra careful tondu thirikari no yaugite kauga o cukuru yothe ni gakorwo na a qualified career counselor and advisor riu ndirari cukuru imwe nie mwenyewe nditwarite ngatumwo ni muciari akanjira no uthio ni wakirishe tondu ndire thiini wa bururi na urie ciuria pertinent on my behalf na turie ciuria ciothe turoririe tukoria mwarimu mwana angienda guthoma agile coach ri egwika subject iriku angienda guthoma scrum master ri egwika iriku angienda gutuika growth hacker ri ni iriku ireko DevOps blockchain fintech mwarimu akanjira ehe wenjuri uhoro wa ndagitari na engineer na mawira macio marathi mathirite nie haha njikarite gicimo personally ndingitwara mwana wakwa C1 pio ni njururite C1 enough ni njui uria mekaga kuri aria maranjira ni twarehagirwo keranio koguo ni twakiui na no C1 akanja koguo ni muraya kwire ni ndoe kigeranio njitia result ciakwa cia form 3 ndamwitia form 3 ari na C+ koguo ndungikiuhiga ori mwe koguo ri kwina thina thiini wa bururi tondu aciari wona maga gwitikira ati ni turaumirie uhoro wa mahenya ma competition magutwara ciana C1 metikire ati mwana wa no athomere guku cukuru ya day iria ihakuhi nawe uririkane niguo magoha onete ati twagirwo gucitwe ciothe day school nigetha mwana uria wi Garissa ri athomere kwa day school ku muteini mathomagira na wakiambu athomere haha Alliance na Limuru Girls tondu nicio cukuru ciao na nicio makite aciari aitu makirega marega ri koguo riu ri
aciari marateng'erania na C1 no mwana waku ndarahitaji C1 arahitaji cukuru ĩngĩmwĩkĩra ũguo. Ta rĩu ira ndĩraragia na mwarimũ wa Devki harĩa Ruiru. Devki nĩ ya day na nĩ reka aviation, nĩ reka building and construction. Maranjĩra from next year nĩ mareka marine and fishery na nĩ hetũkie nĩ thirikari day school. No kwĩna mwana ũragire gũthiĩ C1 aragire cukuru yothe reka aviation no C1. Koguo ũcio nĩ orĩra tondũ ndareka aviation. Yes, tondũ aya mena resources ciothe. They have been pampered the resources, they have been made an assessment center. Koguo aciari nĩ mũkwendwo seminar nyingĩ mũno. Na bwana Kimani wĩna wĩra mũritũ. Wĩra mũritũ tondũ angĩkorwo Kiambu na nĩyo ĩnguhĩrĩirie na ikuo njikaraga bado no kũrarĩrwo. Ĩngĩgakinya Nyeri na Murang'a na Kajiado. Tũgũkorwo tũgĩcokereria twĩna Nyokabi mwena wa studio Rondo ũmwe na Mũraya. Kwa ndagĩka ĩno ndenda twambe twĩkĩrie o hanini na ndũgakĩriganĩrwo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro kuma kaunti citiganĩte na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩcoka mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni wa Njehia mena Kimani nao makorwo magĩtũtwarithia wega. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya ũgĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo o kuma kũrĩa kũrĩ ũrũgamĩrĩri o nginyagia kũrĩa irathi-inĩ, na makĩria rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na gũtabania mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa gĩthomo. Gũkũ studio tũrĩona Robert Kimani, ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya KUPPET kuma kũrĩa Kiambu. Robert, na nĩ njiguire ngwĩciria nĩ Nyokabi ugire ũhoro wĩgiĩ kwaga kwa mabuku ma kĩrathi kĩa grade ya 10 na gũgakinya handũ atĩ arutani marathiĩ na mbere na kũhũthĩra mabuku ma mũtaratara ũrĩa wa 844. Na nĩtũronire ministry ikiuga gĩcunjĩ kĩa 71 kĩa mabuku nĩkĩo gĩkinyĩte macukuru-inĩ. Mũrĩ ta arutani cukuru kũhana atĩa, tondũ tokorwo ithuĩ twĩna gũkũ nja nĩ ndeto cia nginyanĩrio tũrĩ nacio irathi arutwo a grade ya 10 nĩ mambĩrĩirie gũthoma? Thank you. Wambere njuge okorwo ministry ũguo maraugire mabuku nĩ maumĩte ministry no twĩ kũrĩa thukuru ithuĩ tũtiramona kĩrathi kana koguo makĩrio mario njĩra tũkuga mario njĩra matirĩ maratũkinya twĩ kĩrathi tondũ ithuĩ tũrona mabuku mangĩkinya makuga atĩ no tũkinye that percentage, tondũ ithuĩ kĩndũ ingiuga nĩ kĩndũ 20 harĩ 100 mabuku marĩa tũhetwo na mabuku macio nĩ ta maigana. Madam Nyokabi nĩ auga atĩrĩrĩ, kũrĩa gwitũ irathi-inĩ nĩ andũ 60, koguo gĩcunjĩ kĩa 20 kĩa mabuku nĩmo marĩ kũrĩa kĩrathi. Koguo ũgũkora maanisha nĩ ciana ũguo tũramaiga makorwo me ngurubu, koguo nĩ ibuku rĩmwe rĩragayanwo nĩ ciana ta 3 na ibuku rĩrĩ thĩna ũrĩa wĩkuo rĩ nĩ hakorwo na mabuku maita merĩ. He ibuku rĩrĩ rĩtagwo learners rĩa mũrutwo na he ibuku rĩa mwarimũ, na mwarimũ ndathomithagia na rĩrĩa mũrutwo. Mwĩra wa mwarimũ thaa ici nĩ mũnini mũno, wĩra wake no gũkorwo akĩnyabara ũrĩa mathomo marathiĩ na mbere. Mũrutwo nĩwe ũrathoma mũno, tũmĩtaga na gĩthũngũ student centered. Rĩu mwarimũ ibuku rĩrĩ rĩake rĩtagwo teachers guide. Teachers guide ya mwarimũ ĩramwĩra atĩrĩrĩ, wĩre arutwo atĩrĩrĩ, activity 6, tondũ rĩu competence based curriculum ĩfocusaga na maũndũ matatũ na nĩtwarĩtie hĩndĩ ĩngĩ. Tukiuga nĩgeragia kũrora ũhoro wa mũtwe knowledge, ĩgacoka ĩkarora skills cia moko, na ĩgacoka ĩkarora attitude kana ũrĩa mũndũ angĩenda kana kwenda subject ĩrĩa ũrathoma ũmĩ appreciate kana ũmĩkenerere. Rĩu maũndũ macio matatũ rĩ, nĩgetha mũndũ mwana achieve macio rĩ, no nginya akorwo ũrerutĩra ũrethomera. No rĩu agĩthomera kũrĩa rĩ, nĩ harĩa mathome me ngurubu, no ngurubu ĩyo tũtirĩ na mabuku marĩa maiganĩte. Namo mabuku marĩa meho rĩ maratwĩra activity scan code hau kaheo code ndĩarĩ kĩrathi kĩmwe kĩrathi rĩrĩ. Rĩu ndĩrerwo scan code kana student nĩo magĩrĩirwo kũrĩa, arutwo nĩo magĩrĩirwo kũrĩa magĩkorwo magĩ scan code matirĩ na gadgets. Koguo ndũtiũĩ kana nĩ kũrũma twarũmire na kĩndũ kĩnene gũkĩra makahi maitũ tũtingĩhota, tondũ thirikari na Mũraya nĩ ndaigua ena ũru mũingĩ mũno na C1. Niĩ ngoragwo C1, thukuru ĩrĩa ngoragwo nĩ C1 na no ngwĩre ciana nĩ cirathoma
na nä ciguthi milita mugo uga nä ciguthi na kä no cigeka no gå thiä kå rä a he ciana mabuku maya matikinyanä tie gä kä ro kä rä a tå gä korwo tå kiuga mabuku na resources kä rä må ndå agä korwo enakä o kiuga atä this is the required facility kana resource nä getha å thome ibuku rä rä ibuku rä u ũrathoma ũguo no yakinya harä ya kwä activity harä a tåuga skill ya moko ukaga tondå ndårahota gå thoma kana marerwo ũrorega video waka nä getha nake mwarimũ orie ciũria kumaga video-inĩ karĩa koguo rĩ gũthoma kũrĩa kũrathomwo rĩ hena gĩtigia kĩrĩ ho tondũ tũtirĩ na facilities ici na nĩ getha tũkorwo tũkĩcenjia mũtaratara wa gĩthomo tũke ũyũ wa CBE kĩrĩa thirikari yaugaga ĩrekĩrĩra mũno nĩ ũhoro ũcio wa kwehera kutegemera hakiri theri tukie horo wa kuruta wira na moko na no atwira riu o hau niho thina wothe uri turauga atia uhoro wigie kuhimbiria mutaratara wa CBE riu ni ngwiciria Madam Nyokabi eka auga wekaiga muno thukuru cia private na ndi muciari ndikwenda kuga no ingitwara mwana wakwa private kana ingire mwana wakwa korwo private maratindĩkwo mũno nĩ thirikari na marerwo meke maũndũ maya na maya na maya kuringana na kioneki kia mũtaratara ũyũ na private to private nsikina na cio na C1 na C2 na C3 private ya C1 acia thukuru acio nĩ meharĩrĩirie wega biũ na gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũ benefit ciana icio ũngĩrora ciana cia thikũ cithomaga mabũrũri marĩa developed kana marĩa makũrĩte CBE ikoragwo njega tondũ mena maũndũ macio resources icio ciĩkuo no tha ici tutina resources nĩguo ngiuga tutina resources na tutiakinyĩtie hau kĩwango kĩu ona kũ implement CBE ĩno rĩ ndirikanaga mũteteri wa arutani ũmwe etagwo Sosion wa NAT na KUPPET in the process nĩ mageretie kũrũa na ũhoro wa CBE na maugaga tutirĩ tũreharĩrĩria tutirĩ kũ implement na mũtigaire Professor Makoha akiuga aca no nginya tu implement ũhoro ũyũ augire mũgithi nĩ ũkũrĩte mũgithi nĩ ũkũrĩte nĩgetha either ume we tigwo no kana ũingĩre ũthiĩ naguo arimũ makiuga atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndathũkũmĩra ciana ciakwa nĩke nyingĩre ndwane naguo no andũ aya matetagĩra arimũ kana gũtetera ũhoro wa preparedness itũ yarĩ kĩ tutiarĩ prepared na nginya thaa ici tutirĩ prepared arimũ he mũndũ wa gweta uga ũhoro wa arimũ arimũ nĩ mekirwo mathire kũnorwo rĩa kerĩ nĩgetha mahote kũmenya gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũyũ no mathire wiki ĩmwe na wiki ĩyo ĩmwe mũthenya wa Friday kwarĩ wa kũhinga wa Monday warĩ wa gũka koguo thikũ igĩrĩ rĩ nocio mathomire na thikũ icio nocio marathiĩ ranji na kĩ arimũ matiahotire gũtrainwo wega ũrĩa magĩrĩire na arimũ nĩo mahota kwĩra ciana ũrĩa makũhũthĩra mabuku maya koguo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa gĩthomo no rĩu thĩna ũrĩa wĩho ciana ici no cika-graduate ciakinya harĩa grade 12 no igakinya koguo tutiagĩrĩirwo gũkorwo twĩka experiment na ciana thirikari nĩ pull up its socks na mahote kũgeria kwambatĩria kĩwango na ũguo tũgũkorwo twaria ũhoro wa mbeca ici twarĩrwo nĩ ciraiywo ke citangĩrehwo gũkũ cihote gũfacilitate mathukuru ndĩ haha nja njetereire kũingĩra ndarora kũndũ gwĩtagwo Samburu itũra rĩtagwo ndona Egutun makwaragia ũhoro wa news gũtirĩ na internet gũtirĩ na network na human news cia Citizen cia thaa inya niĩ nderora ndona mwarimũ waku tondũ makwaragia ũhoro wa community no rĩu ndarora niĩ ndona ndĩ mwarimũ ngĩthomithia kũu na nderwo haha nĩ scan kana njike ndĩna link hetwo ibuku-inĩ ĩyo link ngũbuata atĩa koguo he maũndũ maingĩ mũno tũtigĩtie ta thirikari nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmake arimũ wĩra arimũ comfortable na kĩũria kĩrĩa ngĩũria mũico nĩ rĩrĩ arimũ nĩ makorio kana ciana nĩ ciahĩtũkire na citiahĩtũkire nĩ marutire wĩra wao mwega mwarimũ willing kũruta wĩra wake mwega na nĩ aheo facilities icio tondũ Madam Nyokabi kũrĩa nĩ maikaragĩra arimũ na makamera niĩ ndakũhe indo ciaku no nginya ciana cithome rĩu tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũkonaga rĩu andũ mambia gũthiĩ ũhoro wa private school tondũ kũrĩa arimũ rĩ nĩ maraheo pressure
then mahetwo facilities no riu guku ri ona ungimahe pressure na matua mate facility ugaguthia ate na bwana Robert ndiraririkana o hindi iria twari makinya-ini ma mbere ma guka mu mutaratara uyu wa CBE ni kwari na makaya mauma tutire na indo iria twagirirwo gukorwo tukihuthira na nguririkana minister uria wari kuo ngwiciria hindi ona akiri mutikairi Professor Magoha akira arutani huthira ikiria mwina kio hindi iria minister auga huthira ikiria mwina kio no ifuku riria wareherwo werwo scan code ni kuga kuri na disconnect tondu ngwiciria hindi yo aragiririo horo wa kuga angikorwo mwana iritwo ifuku riugete o kana icungwa we ira mwana oke na itunda riria rikuoneka thoko-ini yao tigana na icungwa ni kuga maundu maria ministry rauga na maria maroka guku matiratwarana na tugacoka tukorwo twi page-ini imwe ri igwiciria minister ni na matanya mega muno akiuga ciugo icio na ciugo icio no toria bwana Muraya auga thukuru yo Iruiru ni thukuru ndemioi marathomithia aviation so ni utori wa ndege na ni menda guthomithia horo wa marine ithui kuria ngoragwo tuthomithagia aviation na ni wega kuona last year ni ithui tukite wega muno bururi mugima horo wa aviation no ithui thukuru itu ndiri ndege na kimwe kirathirire muthenya wa kana ciana citu ni ciathite Wilson Airport na matindire kuu ni guthomithia na facilities mwalimu wito wa aviation ni nyonaga athia akagura tutoi hindi twacemaite yake supermarket introduce grade 10 agurite tutoi twa ndege udi muragi kana agura twa ciana ciaku kana ni ciake akijani teaching aid koguo no agura tutoi tu agathomithia natuo uguo niguo mwalimu amanishaga he indo iria ungihota kugeria kuhuthira locally available no he indo tangihota kuhuthira locally available uyo example wa huthira icungwa icungwa magithomo ko ni biology he uria rirengagwo nigetha monanio uria riganitwo kuga tagatemberi wa biology unongiuka na iyembe point ile kwenda guthomithia oko iyembe ni locally available ndungithomithia koguo he indo iria ngota gukeria guthondeka kana kuhuthira iria locally available na he indo tangihota kuhuthira locally available Thengi muno reke twambe tuthie kuria matura-ini tuigue kuma kuri muikari wa kaunti ya Nyandarua ari uge wake na maranirie na mwandĩki wa mohoro Simon Ngure. Ngatho cia mwanya umuthi ndi itura-ini ria Ngũrika ngoro nginyitanira na aikari a guku nigetha tukiigue uge wao ni uriku wegemainie na ruhonge rwa githomo na makiria thukuru iria ciratuikire ati citire kuo no ni ciakorirwo cikiamurirwo mbeca cia capitation kuma kuri thirikari nene. Amaritwa makwa gitagwo Ng'ang'a wa Njeri kuma itura-ini riri ria Ngũrika guku ni mwena wa Nyandarua Kajuĩrĩ ward na nie undu uri ngienda kuga wigie githomo ni ati mbeca ni ciaumire na ikihetukio thiini wa thirikari itu na igithie kwi macukuru maria matagiriire na macukuru maya ni kuonania magikoretwo kuo ona mbia ici cingikahetuka ri haria makinya maria makinyukitio makahetuka na haria andu aria mahetukitie mbia ici nigetha cithie kuri cukuru icio citakinyanĩirie ikĩro undu uria ingiuga ni atiriri ta riu ciana cia guku nyingi ci mucii na kindu kiria muciari na thirikari angihe mwana wake kinene ri ni ngiuga no githomo tondu bururi uyu utari githomo we wi mundu useless riu aikorwo mbia cia githomo ni ikura ri aikorwo mbia cia githomo ni iguthi he cukuru ritagiriire ri aikorwo mbia cia githomo ni ikwiguna na andu kiumbe ri turona corruption ni iguru muno na andu aya matioirwo ikinya kuma hindi yo tutire twaigua riboti yo atikana ni makinyukiirie ikinya koguo undu uria tungihoya thirikari itu ni makinyukirie ikinya niguo ciana citu ihote guthoma koguo amaritwo makwa njitagwo Douglas Ngure wa Tom kuma itura riri ria Ngũrika kauti ya Nyandarua wa mbere ni turaigua twina kieha muno ni thirikari iria twinayo tondu thirikari yetu nayo ni corrupt ni tuikite ni raungumania muno twaheirwo marutire mbia cia rimu cia guthomithia ciana makihe macukuru maria ghost na andu acio kuma na matioirwo ikinya ithuĩ twita aikaria guku Nyandarua ni turona kieha muno andu acio thirikari kioguo na thirikari ino nikiona tutiramĩtĩkia tondu okorwo ni uhoro ucio ni umenyekete ni wa maari ni ngioeire andu acio ikinya kioguo ni turahoya thirikari mbia icio onokorwo ni ciatumirwo macukuru maria magĩrĩire ni cingĩteithĩtie ciana icio tondu ona ciana nyingĩ ci mũciĩ kioguo ni turahoya na gĩtĩo andu acio moerwo ikinya mbia icio citwarwo kuria cibatie kioguo ri thirikari tuteithei hau okorwo tigwo na inyuĩ ni turamenya na inyuĩ mwe corrupt
Yoguo hau tutirona muriagiriru muno. Yoguo thirikari ni turahoya mututeithiririe handu hau. Mbia icio cithi cukuru iria cibatie tondu ti wega gukorwo ati thirikari itu nginya mbia ta icio cia ciana niguo ciana cithomere citirateithĩka na mbia iriku na mbia icio. Ucio niguo ukiri uge wa aikari a guku Ngũrika kaunti ya Nyandarua na no ndereti tugukorwo tukirumirira ona matura-ini maria mangi ma kaunti ya Nyandarua nigetha tukorwo tukimenya hihi muingi urauga atia. No gwa kahinda gaka ngucokeria Mwaro studio, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Thengiũ mũno Simon Ngure kuma kũu mwena wa Ngũrika, na no tũgũcoka mwena ũyũ wa studio tondũ kũrĩ na maũndũ aciari acio makorwo makĩarĩrĩria. No kũhinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimo mathiĩ na mbere na ageni arĩa tũrĩ nao. Ngatho gathoni na tuthiĩte na mbere wega na ndereti ĩno ya gĩthomo. Ngwĩciria nĩ ndereti nene mũno makĩria ona tũngĩmĩarĩrĩria mũthenya mũgima tũtingĩ kĩmĩnina. Mũraya nĩ wakĩigua nginya aciari ũrĩa marauga kũrĩa matũra-inĩ, na nĩ ũkugĩte kaũndũ angĩkorwo we ũkuhĩrĩirie Kiambu thukuru iria ciina kũrĩa thĩinĩ wa matũra, thirikari cia kaunti, thirikari he handũ o kũringana na inyuĩ ta nyiti itemi mũrona ĩgĩte makinya? Tondu twaugire nĩ tũrathiĩ digital, na twathiĩ digital tutire twahota gũkorwo tũkinyĩte makinya macio, tondu ndĩreciria andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra ũcio, niĩ maũndũ mamwe ndĩraugĩcirĩtie thirikari no ĩnengere wĩra ũcio Equity, tondu Equity mbeca cia arĩmi ndĩrĩ yate na nĩ hotaga kũmakinyĩria nginya macinani, maheo tu kawĩra kau merwo atĩrĩrĩ no mũhote kwaroketi mbeca ici, tondu rĩu rĩ karĩ wĩra mũnene atĩa Equity gũkĩverify. Yes, mwana ũgĩũka ũkaverify ũgekĩra kĩara gĩaku, because agĩkorwo no nginya twĩkĩre rĩ tutioe thumbprint ya mwana, tukoya thumbprint ya mwana nĩgetha tũkamenya nĩ ĩrĩkũ yahenana na ĩrĩa ĩngĩ, tondu ũhoro ũyũ wa gũtindaga tũkiuga kwĩna go school kwĩna mbeca irora, ndĩreciria tũrendwo twambe tũhĩngĩcwo tutige kuona mathĩna ma mabuku na grade 10 ndĩrathoma twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa mbeca, tondu mbeca ici angĩkorwo no itũmwo, na kwĩna andũ metagwo sub county directors of education marutaga wĩra ũrĩkũ na akoragwo kũu sub county na ena ngari, githĩ wĩra wake ti gũthiĩ cukuru icio akĩverifyaga kana nĩma data ĩyo ĩku, kana ciana icio nĩcio irakire kĩgeranio last term, kana nĩcio ciraregistrĩtwo, nĩcio ciĩ register-inĩ. Wĩra ũyũ thirikari ĩngĩenda no ĩrute, angĩkorwo nĩ ĩhotaga gũkinyĩra mũici ũmwe rĩ no ĩhote gũkinyĩra mũici ũyũ ũrĩte, no angĩkorwo mũici ũyũ arĩ gũkũ head office rĩ, koguo ndarĩ hĩndĩ arĩnyitwo, tũgũtinda tũgĩthiũrũrũka, tondũ ndiĩ ndĩraigua mũndũ ũrĩa ũrekagĩrĩria mbeca akĩũrio ici arekereirie cukuru ĩrĩkũ, because gwĩka ka audit tu mathi meke ka audit kanini, mamenye cukuru ici kaunti ĩno ĩna cukuru cigana, cia registrwo rĩ, ĩrutĩte ciana kũ, then cibuatwĩre kana nĩ macukuru icio tondũ akĩrĩ kuo mena headmen matwĩre kama nĩguo cukuru icio cirĩ kuo, nginya rĩrĩa tũrĩrekererio cukuru icio 34 twĩrwo nĩa, ũhoro wa kwĩrwo atĩ 34 principal na ndũrerwo nĩa, tũrarigire kwĩrwo nĩ cukuru irĩkũ na irĩkũ nĩgetha aciari mauge nĩ nĩma, gũkũ twĩ ciana 20 no tũrona system ũrauga nĩ 80, nĩgetha tũkerwo aregistrĩte cigana na nĩ cigana citarĩ ho. Tũrekererio nyamũ ĩyo kũringana na article 202 na article 242 232, tũrekererio ũhoro ũcio wa public officers makorwo me accountable, information niyo irekirwo audit ni irekererio o andũ mathũrime thukuru yao nigetha tuthie nie ndore yakwa ĩrĩa hakuhĩ nani menye nĩ makama ina andũ acio, na ndakwĩra Gen Z itirĩ na wĩra nĩ igũtũrutĩra wĩra ũcio. Thutha wa wiki ĩmwe tũgũkorwo twĩna report ĩyo na president nĩ egũkorwo akiriĩti mawĩra tondũ ciana icio ciĩ digital, na tũracinda tũgĩciĩra no cirute wĩra digital, no cirute wĩra remotely. Ta rĩu ithuĩ Central Careers nĩ tũrerutĩra mũno, tũrenda kũ digitize ũhoro wa portfolio, tondũ tũrokire kuona atĩ ciana citũ rĩ nĩ irendwo cioyo nĩ scouts, nĩ ũhoro wa mathako, nĩ ũhoro wa drama festival. Mwana ũcio coach oka kuma na mũrĩmo rĩ akamũria nyonia evidence, ũkambĩrĩria kũhũrĩra mwarimũ Gĩcimũ nĩ wahũrĩte mbica ndakuonire wĩ kũu, nĩ wahũrire gakwa gakĩina. Rĩu tũrenda kũ digitize ũhoro ũcio tondũ nĩ tũraumire ũhoro wa CV Gĩcimũ kodũ ũramenya thaa ici HR arenda kuona your portfolio, nyonia maũndũ macio ma practical na project ũkoretwo ũgĩka both academic na non-academic. Tũngĩhũthia kamũrigo kau nĩguo tũroyũria rĩ tũnyite itemi, tondũ rĩu rĩ angĩkorwo system ĩrĩa tũrehokete ya thirikari ya mbeca ndĩrahota kũruta wĩra ũcio rĩ, ĩna ĩrĩa twĩragwo tũ upload information ĩyo nĩ ĩgatũteithia, tondũ mwana ũyũ arerwo Gĩcimũ nĩ agakorwo na kĩndũ gĩtagwo runner exit profile at grade 12. Exit profile nĩ kuga nĩkĩ twakũnengera mwana waku no kuma rĩrĩa aingĩrire cukuru.
yes u niguo akoretwo agika agicagura pathways ici ni subject iria akoretwo agika ici ni project iria angihota gwika koguo mwana ucio arathie university rugamirire riu tha ici turaria uhoro ucio 2029 tugakorwo tukiaria uhoro wa university citiharĩirie ni gĩcimu bũrũri ũmakagia mũno rĩu ici university cikarĩte cigacoka ningĩ citwĩre gĩthomo gĩkĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tuhetwo mĩaka 10 twĩharĩrie ũyũ nĩ mwaka wa 10 wa CBE niĩ koguo ndiendaga kũigua atĩ tutiharĩirie in fact ona mũciari akĩnjĩra ũguo ndĩmũragia atĩrĩrĩ mwana waku eke grade 10 mĩaka kenda nĩ kĩũrekaga nĩ ũreyũragia kĩũria kĩu no thirikari na thirikari nĩ ũyũkaga ĩno ĩkauma ĩkaingĩra ĩrĩa ĩngĩ no kauga ndũrĩ na imani na ĩrĩa yaingĩra koguo rĩ kĩndũ kĩa mbere mũciari ambe amenye gĩthomo njugire nĩ gĩa thirikari mwana nĩ waku Nyaukabi ũngĩrora wega cost ya kũrani gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE kũrĩ mathukuru kũrĩ we mũciari tondũ ciana ici ciothe ciĩ mũciĩ nĩ indo iria maretio ona tokwĩra mwana thiĩ thukuru nĩ indo iria arathia getio nĩ mwarimũ nĩ nyingĩ biũ nginya mũciari akaigua mũrigo ũyũ nĩ ũritũhire nĩguo no igua kĩrĩa nĩ marabatara thimũ scan QR code ti kĩndũ ũngĩka ũtarĩ na thimũ digital internet 15,000 ĩrĩa ũrorete ĩrĩa ĩthĩ tondũ memory no mũhaka ya kamera ĩyo ĩkorwo ĩkĩrorwo cukuru ĩyo no mũhaka ĩkorwo na computer nĩ ũndũ wa download na gwĩka editing no mũhaka ĩkorwo na internet rĩu warora maũndũ macio rĩ kweli nĩ tũreka justice kwĩ mwana wa Kenya kũhota kũmahe kuga atĩ gĩthomo kĩhana ũũ tondũ warora na ũhoro wa CBE nĩ ũngĩhota kũrutithio ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ rarora nginya mwana ũrĩa wĩna disability akaingĩrio system ĩngĩ o thĩinĩ wa kĩrathi kĩu no agakorwo nĩ ara-accesswo in a different pathway ĩrĩa ĩkũhota gũteithia mwana ũcio atĩ nĩ agakorwo na skill set atuĩke a productive person tũgĩcenjia kuma 844 nĩgetha tũthiĩ CBE ekĩte ũguo tondũ wa cramming ciana they were being prepared gwĩka exams tu gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũrenda ciana citũ ituĩke creative icionanie problem solving skills atĩ nĩ marahota ũngĩmahe thĩna rĩ tuge atĩ takataka ĩrĩa nyingĩ gũkũ nĩ kĩrĩa mĩkebe ĩrateo rĩ mwana ũcio kĩrathi kĩu ũguo mareka group work nĩ mekũhota gũthondeka macini na magnet ya kũrogota mĩkebe ĩyo yothe tũrageria gũkũria ciana ciena ability ya gũ-solve problems na gwĩciria thĩna ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa gĩthomo na maũndũ-inĩ mangĩ mothe nĩ political gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ wanakorwo wĩ mũteti-rĩ policy iria twĩ nacio cia gĩthomo nĩ njiganu no rĩu rĩ ũmenye professor akĩrĩa mũnene wa thukuru tu ũraneo mbeca ciroka through a system ta rĩu tũreragwo no mũhaka inyuĩ mwĩta private schools mwanjie cooperate like government schools atĩ kũrĩa mũragũra ona angĩkorwo no spinach kana mboga iria mũragũra mũkagũra kuma mũndũ na e-teams tondũ nĩ mũgũikarĩrwo nĩ KRA ĩgĩtia mbeca cia differential ĩyo mbeca iria mũndũ agũraga thoko na ũrakua cash tũkerwo mũtigũcoka gwĩka ũguo koguo gĩthomo kĩrĩa kĩho nĩ kĩrabatara first of all very serious public participation and awareness sensitization atĩ ũgakoragwo mbeca cigĩtwo hana cia specifically gũthomithia the public ya wĩra ũrĩa ũrabatara gwĩkwo the other thing angĩkorwo resources itirĩ ho tondũ system ĩno nĩ very expensive ũngĩgathiĩ cukuru ya performing arts rĩ no mũhaka ũkorwo na kĩharo nĩma angĩkorwo nĩ music na maũndũ ta macio rĩ you must have a digital studio rĩu ndiramenya kana mũrĩ partneraga na cukuru gũkũ nĩgetha magoka magathomaga ĩgakorwo part of curriculum ya nĩguo tondũ nĩ part of strands iria marathoma warora kana nĩ collaboration ĩgwĩtwo twĩrwo atĩrĩrĩ ithuothe twĩ partner tondũ ũtirĩ mwana wa private na mwana wa public ciana ciothe nĩ ciana and there is no public or private child koguo nĩ kũbatara ũrĩa tũgwĩciria twanjie gũ-customize CBE ĩtũtige gũkorwo tũrareherwo gĩthomo kĩa Finland tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa pathways icio ciothe na gĩthomo tũrorete Switzerland tũkarora Sweden tũkarora Norway tũkarora America Canada ĩrĩ oho rĩu irio ici ikarugwo kĩũndũ tũtoĩ na tũtangĩhota we need to customize
iuke level itu ya Kenya tuge atiriri angikorwo ti uguo ri aria carpenters aria meho ri qualified ri magoka thini wa cukuru makahota gwika ate kuhe training ciana icio andu aria angi a metalworks tondu CB is very broad kana ni digital angikorwo ni digital turathi kuruta wira kiria cyber forensic na ungirora tondu kiria aria meka criminology they should have a cyber forensic digital kiria program niki thina uria wothe wiho ona mbeca iria ciothe cia citizen hatari maheni ikoragwo ina backdoor ya kuruta no uhoro wa ku disperse kuria gutire tondu we are not being accountable and responsible to our future na he handu hari kinya Gen Z eno eturi atiriri maundu maya mothe mwikite you are going to be accountable directors a githomo othe aya meikarite tondu report iria ciumitwo kuo kwina sessional paper 2 of 2020 iria rutetwo as part of this sessional paper 9 of 2015 ohoro wake githomo how do we make tondu unyui wa bangi na mathina maria mothe turona gwitu miciiri iroimira ciana ici they are not utilizing themselves to the full capacity and we must be accountable nigetha ohoro ciana ici na ithuĩ tutuike competitive tari Kenya hari eriri maundu tukwaria siasa no ni uru muno twatongoragia maundu ma mathomo riu ni ithuĩ turathekererwo nigetha tuikirie muraya kaundu kwenda kuongerera kwenda kuongerera njire nyoka cia atiriri wira uyu no uhuthe muno kwina proposal ngoretwo ngiurura nayo nginya ndiranina kiratu ngietha abunge tondu mubunge ni akoragwo na mbeca cia guteithia cia CDF ateithagia mwana nacio gutiri bata wa kuhuririria mwana mbeca athie cukuru angikorwo we mubunge ndoya agatuika ki gutiri bata wa gutua mathomo tuhu kuria gwa studi na kwa Ndindi Nyoro 500 aikorwo mwana ucio ndoikaine agatuika ki na angikorwo kirio ikaine gigatuika ndarateithiririo gugatuika kio ni sawa ni wahuririria andu othe ni mathoma na ni meciria ni mathoma na mundu ni agia certificate kono no tunyite tu bunge ria tatu wira no uhuthe na ni njui bwana Kimani no ahote kuruta wira ucio no uhuthe angienda bwana Kimani angienda kunyita mubunge umuthi auge tureka nawe pilot ithe mutio murenda maundu ma pilot tuike pilot ku sub county imwe ya mubunge ucio turore kana nima uguo turauga nima ciana ici no ithuthurio no ihote kumenyekana no tuhote kurehaga mundu agoka mundu wa welding akamonia cukuru no tuhote kuruta wira uyu tondu turahuririria mbeca nyingi tugathomithia andu nginya university na mbeca cia CDF mwana ucio agacoka akauga kiuti kiendaga agacoka kuri yo MP akamwira mbeca nyingi DMC CDF MP kwina women rep ni tugucokereria hau reke twambe tuikirie o hanini mwiriri wa Inooro TV thie na mbere na gutwandikira nginyagia uge waku no tugukorwo tukioi wamukira mwena uyu wa studio twambe tuikirie no tugucoka na gathoni Nĩ twacokereria nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ twacokereria na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku ũmũthĩ tukĩrikĩria maingĩ megiĩ gĩthomo na tũgĩcokereria bwana Robert nĩ njiguire wagweta ũhoro wĩgiĩ arutani gũthomithio tondũ makĩrĩ na ũgĩ ũrĩa wa mũtaratara wa 844 na uga mathomithirio kiumia kĩmwe na nĩ njĩrĩga kũigua minister akiuga ni gugukorwo na mutambo wa kiriu kuria arutani mangihota gukorwo magithoma maundu maya ma CBE ndikana hi mutambo ucio ni ugucenjia na kuringana na inyu muri ta arutani ni maundu mariku magirirwo gukorwo magekwo nigetha mukirekereria mwana uyu mutikanaigwe mutiarutire wira wanyu kihinyio thengio ni ngwiciria arimu meridi ni arimu ya thomithie kiria guthoma na ucenjia tondu tungirora ciana ici kuria ciumite arimu aya primary school no marehete ciana ici hariririe wega na CBE no mathomithagia 844 no ni macenjirio na ni matrainio na magicenjia na mahinda koguo na aya senior school no maiko training no riu thina ireko training on the ground na mwana witu we hau ni worekirwo training maundu makwagira arimu no njurie thirikari emphasize taru Mr. Mora ni he challenge arauga ati
tũngĩenda maũndũ ma kũrehe experts thukuru cigie kana aciari menyite o wenyewe wanasiasa acio tondu everybody tuna thirikari githomo kĩgĩa 30% na honorable Nyoka Vino no confirm niyo iriaga mbeca nyingĩ mũno cia thirikari budget ĩrĩa nene ya thirikari ithiaga githomo-inĩ around 30%. Ministry ciothe imagine almost a third irathi na ministry imwe ya githomo tũtigĩrĩrwo gũkorwo tũgĩthaka na githomo koguo haha nĩ tũnyitane angĩkorwo private schools marageria kwĩhinyĩrĩria gũthiĩ gũkinyia harĩa kĩwango kĩrĩa rĩ ai public schools citũ rĩ andũ ta Muraya mena ũgĩ mwega na mũkinyanĩru wa horo wa CBE MP andũ agũthi kũneana mbeca ciana cikanyue cũrũ aciari mahe ciana cũrũ to sponsor arimũ mathi magathomithio na kaũndũ kangĩ arimũ the number of teachers he arimũ makuithĩtio mũrigo thaa ici nĩtwatuire kĩndũ ta computer studies ICT ĩratwo compulsory nĩ arimũ igana conversant na ICT ni ndĩ mwarimũ wa computer studies na group itũ ndokĩra urona he thukuru irenda mwarimu he thukuru irenda mwarimu he thukuru irenda mwarimu rĩu kũrathiĩ atĩa nĩ mwarimu wa board tondũ thirikari hanĩte chance rĩu kũrathiĩ atĩa mwarimu waka kandĩkwo thukuru inyuĩ mwaga biũ rĩ na mwenda kwambĩrĩria ICT ĩthomithio kĩrĩa nĩ thukuru yothe rĩ mwĩna maũndũ merĩ either nĩ mwĩre mwarimu ũyũ nĩ muonaga nĩ endete computer na nĩ andira na computer akerwo no athomithie ICT kana mũgathiĩ mũgetia mwarimu wa thukuru yo neighboring mũkamũria arĩho mbeca cigana nĩ board yaku mũkamũrĩha mbeca nyingĩ nĩgetha oke kwanyu arimũ arts creative arts tutiharĩrĩirie no ũguo mũrayoria atĩrĩrĩ university thaa ici rĩ ndĩrarĩ na ciana cia university last week marokaga kũria teaching practice twacemania na hau gate-inĩ ngiuma ndĩragĩa na interest ya kũmoria atĩrĩrĩ kenjũrie mwathoma CBE kũrĩa university kana 844 tondũ rĩu ciana arĩa moka gũthoma teaching practice rĩ moka makaheo form 1 na form 2 mbere ya hĩndĩ ya 844 rĩu rĩ moka rĩ tũkũmahe ndũkwenda gũ chance kũmanengere ciana ici cirarĩkia form 3 na form 4 koguo kũmahe kĩ grade 10 ũkamũria atĩrĩrĩ mũgĩthoma content ya mathoma university rĩ nĩ ya 844 kana nĩ ya CBE hau no kuhera marahera makuga na 844 no nĩtwathomire unit imwe yake ya CBE koguo ciana ici rĩ still cia arimũ aya mara prepare wega onao atĩ moke kĩ maingĩre kũria creative arts nĩtwamenyaga nĩ gako na thĩna koguo creative arts twagĩrĩirwo gũkorwo rĩu thaa ici arimũ aya mara graduate twambe tũtigane na hizi social sciences tuheane arimũ aingĩ ake icio sciences creative arts na those units iria cirenda kĩ cina demand icio cia creative arts nĩ rĩu nĩ subject ta irĩkũ okay creative arts is a subject by its own or okay no tũthiĩ horo wa PE or taru marine and fisheries yo mwarimu qualified wa gũthomithia marine and fisheries maybe no twage kĩrĩa thaa ici nyiti andũ aingĩ na ciana nyingĩ no cikĩenda gũthoma maũndũ ta macio ũguo tukahora ta aviation nayo rĩ ti arimũ aingĩ in terms of arĩa marendeka demand na arimũ no kwĩna demand nene mũno ya arimũ a sciences ya biology na history no rĩu kwĩna arĩ subject iria nĩ emerging kĩrĩa cirauma harĩa icio nicio ciagĩrĩirwo gũkorwo thaa ici tũgĩfocus university no tũgafocus rĩ mĩaka 10 ĩgũka hena mĩaka 10 yathira tũgĩthomithia CBE no university nĩ cigatigwo rĩu cikambia gũfocus na subject icio rĩrĩa already case maũndũ mathũkanire Bwana Robert na nuga mĩaka 10 nĩ yathira na no tũreharĩrĩria na no tũracemania na mathĩna nũ ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩkuithio mũrigo ũyũ nĩ kĩĩ kĩu gĩtakinyanagĩra nĩgetha gũgatuĩka atĩ mathĩna ma grade 10 twambagĩrĩria kũmateithũra twaingĩra grade 10 ningĩ next year ma grade 11 tũkarũa namo twĩ grade 11 na no tũramenya arutwo aya next year magakorwo grade 11 Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ andũ aingĩ Mũgĩkũyũ ateng'eraga gwatuka no thirikari nĩguo yoete ĩrateng'era rĩrĩa gũtukire na nĩ ũkũmenyaga hwainĩ nĩ ũkũrugĩra ciana irio no ũgatinda mũthenya mũgima ũgĩota riũa na ũhurũkĩte gũtirĩ ũndũ ũreka no mathaa ma hwainĩ makinya ũrĩa kũratuka rĩ nĩguo ũrambia gũteng'era kĩ ũmenye kĩrĩa ciana cikũrĩa hwainĩ
thirikari na niĩ handi kwenda kuga kiria mũrigo nĩ wao nĩ mamenyaga ciana ici nĩ ciathire kũrĩa mbere na ciana ici nĩ cia thirikari. Rĩu arimũ mangĩigua no aherithia mwana ũkanyitwo kana ũkerwo ngakĩ nĩ weka atĩ mwana nĩ wa thirikari. Mwana akoragwo wa thirikari rĩrĩa mbeca cirauma, no rĩrĩa maũndũ mahĩtana rĩ mwana ndarakorwo wa thirikari. Koguo mũrigo rĩ nĩ nyina wa mwana na nyina wa mwana nĩ thirikari. Gĩthomo, thirikari ĩrahe gĩthomo mbeca ici nyingĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ gĩakĩona nĩ kĩhotete gũkĩhe level ya igũrũ. Oguo ĩkĩhete mbeca budget iyo nene rĩ, onaguo seriousness mũrigo nĩ makuithio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩharĩria gĩthomo wega. Na niĩ tondũ ndĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia arimũ, arimũ merĩndĩ nĩ bathi maturĩinwo irathi, na ona marĩkia gũturĩinwo kĩrĩa maheo resources na youth to deliver. Ũguo noguo tũrenda. Twĩre ciugo ciaku cia mũico Bwana Robert. Niĩ hakwa no kũria ingĩũria arimũ tũkorwo twĩ na patience, tweterere maũndũ no magũthiĩ na mbere na tũhote kũnyitĩrĩra gĩthomo. Gĩthomo nĩkĩo kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra nakĩo gĩtũmĩte andũ aingĩ tũkorwo tũkinyĩte harĩa tũkinyĩte, tũteithie ciana, tũtige kũrora mũno kana ciana mwana wa thirikari, no we ta mwarimũ ĩka ũrĩa wagĩrĩire gwĩka, kĩrathi thiĩ kĩrathi na ũgerie gũteithia mwana o ũrĩa wothe ũngĩhota na indo iria ciothe the minimum resources iria wĩnacio ũteithie mwana tondũ mwana ũyũ nĩ witũ na wakwa na nĩ waku. Thengiũ mũno Robert Kimani, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na no akĩigua mũrutani ũgĩteithĩrĩrie mwana harĩa ũngĩhota. Kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha onake Gĩcimo makorwo makĩrĩkĩrĩria na ataaramu arĩa tũrĩ nao. Nĩ gathoni mwena ũcio na nĩ mwagĩcira mwega na Kimani mwena ũcio wa studio. Mwena ũyũ ũngĩ ngĩrĩ na Nyokabi oro ũndũ ũmwe na Mũraya tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia. Nyokabi nĩ nguonaga ũkĩhĩahĩa ndiĩ nĩkĩ gĩgũcindaga ũhoro wĩgiĩ linki gatagatĩ ka arutwo aya marathoma thaa ici na university to no maraingĩra thĩinĩ wa university. Gap ĩrĩa ĩgakorwo handũ hau nĩ tũgũkorwo na arutwo makorwo na mĩeke ya mawĩra. Kenya Bejoke on two. Uhoro wa twerwo atĩ university mararutana module 844 na thirikari nĩ cenjetie system ĩgoka CBE. Rĩu ũmenye hau kĩboko gĩkoerwo minister. Hau hangĩ nĩ tũrĩ ministry ya labor. Wĩra wao nĩ kũrora employment trends cia bũrũri, tũrabatara aruti a wĩra kiasi kĩrĩkũ na kĩrĩkũ. That information yagĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩrio nĩgetha ĩkaneo thĩinĩ nginya ministry icio. Tũkerwo atĩ rĩu tũrenda tũthondeke mũbango atĩ nĩ tũrabatara ma-engineer tondũ wa harĩa tũrorete, kana bũrũri wĩna maguta, wĩna minerals, wĩna kĩ, nĩ tũrabatara kĩ, technical studies cia mining na maũndũ ta macio. Rĩu ũhoro wa gũtũraga hĩndĩ ciothe tũkĩruta wĩra, ngwĩciria privatization no ĩkĩruta wĩra tondũ wa rĩrĩ maũndũ mamwe rĩ ti atĩ matiũĩ, nĩ maramenya, nĩo mara implement but nĩ ta hena disconnect na mũtwe kanua na maũndũ marĩa marathiĩ na ti kwaria ũru, no rĩrĩ nĩ harabatara tũkorwo tũkĩenda na twende bũrũri witũ na tũmenye atĩ tũrĩ atongoria wa maũndũ ma gĩthomo na nĩ ithuĩ Kenya nĩyo yatongoretie Africa, rĩu tũkahana ta twĩ laughing stock. Andũ arĩa maraheo mawĩra matuĩke andũ serious, atĩ wĩra waheo angĩkorwo ti kwandĩka mũratagu atĩ tondũ nĩ arahota gũkũrutĩra tũbeca harĩa tukagera harĩa atĩ tũgĩthondekaga atĩ irathi iria tũgathiĩ kũiyĩra kura nacio nĩcio tũkũhe mbeca. No, twĩcirie ta Mũkenya na thĩinĩ wa CBC the biggest thing kĩrarutwo hau nĩ patriotism and values. Nĩ values irĩkũ, nĩ andũ mahana atĩa, twĩna crisis thĩinĩ wa bũrũri wa moral values na gwĩka the right thing when nobody is looking, because it is the right thing to do, na nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na mũndũ wothe ngwĩciria mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũria kĩũria kĩmwe, we wathiĩ mbunge wathiĩ kũrutĩra wĩra tondũ twagũtũma ũtũrepresent, angĩkorwo gĩthomo na healthcare nĩ gũthũka na gũtirĩ handũ kana wĩna policies na ti ateti magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩra andũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ mũingĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ ũkamera tũrenda ona na tũkaheo mechanism ya kũmeheria angĩkorwo matirahotana na wĩra ũyũ tondũ
the resource ni bururi witu ni andu aitu ni kurabatara private schools na kiria ngwiciria ni ungiaria witie mbeca iria ciagiriire uhoro wa githomo imurekererio nigetha mukorwo mukihota guthomithia training angikorwo no mwangi wa Equity kana bengi iri engiri witie mbeca kana ni milioni 10 mahote guikara thi mathomithie arimu nigetha meke training you know ni kurabatara serious steps cia kurora maundu maya tukuhota kuma resolve atia na angikorwo no guo ri private sector na mashukuru public na private to agree go share resources nigetha ikorwo a combined good ingiteithia ciana citu ni uhoro wina kieha muno tondu haria turorete ri gutirathi uria kwagiriire na gutironeka ta kwina direction koguo angikorwo gutigukorwo ithuĩ twi haha kana muingi wothe kana community kana kuri andu mariri macokanire muige atiriri angikorwo mutire na mabuku na kina kiagiriire ri umenya murigo gucokera oki muciari tondu mwana ni waku but we as a community are supposed to sit down tuge githomo turenda mabuku ni mo maya na tutigaye gucenjerio tariu ri kwina niguo kire rationalized system mabuku magicenjio riu ni ratwikire CBE reima CBC riu ni ndiramenya next year mabuku no megucenjio riu ona ndungihota ona mwina book fund gwika atia go contribute so even within the donor community majie ku fund the cause of education privately kana towards geared towards a community's needs. Muraya tukiurania uhoro wigie arutwo ayo othe na uria muramateithia gukorwo mundu akimenya ne ugire wega ati murutwo abatie gukorwo agicoka kwi muciari eyuwi ni we niki hihi uhoro wigie iganda bururi-ini wa Kenya arutwo ayo na mangiuma mahite wega ri thirikari nayo no uhoro wigie mieke ya mawira gicimo ni turauma uhoro wa kwandika CV turathi uhoro wa kwandika proposal ciana ici ciroka ku identify opportunities nikio kwina nyamu iretwo community service learning ati ni maundu mariku ungihota gu solve thiini wa community na githomo kiria wina kio no nyende nie muno ciana ici tikaoni uhoro wa gwetha wira cioni uhoro wa guthondeka mawira na ginya riria private alliance ya makambuni marikara thi na lecturers a university na educators morani atiriri from here 10 years from today ni vision ni mugienda mwana ohana atia mugienda tumuhariririe mwana ohana atia tondu menye nikio urona Equity kiingirire go kana wings to fly go kana maundu maingi tondu ni iramenya no ithu tukadimandi kwa mwana oyo kwandika koguo ri nikio urona magiuka ku fund na aria nge KCB Foundation na Safaricom na M-Pesa Foundation no tumorie maingirire wiro tondu ni njuiti andu aingi maingirire uhoro wa CBE Equity ni njui ni makoragwo uhoro wa performing arts na sports ni makoragwo makifandi area iyo other organizations ri ni tukwenda nao maingire training ino turi kwaria muno wenda Google Safaricom mone ngikiruta kanyamu kanini ka Safaricom Foundation ri KCB na rute kanyamu kanini ri githe training ni citiekeka rituri ni ino tondu mwana uyu ri nio makandika mwana macoke mamutware training na kambuni ni yatumira mbeca nyingi muno kuri train including a graduate of software mwana ucio arerwo ati wa software no ndari create any software ikaruta wira ona yakwa o muci ya kuhingura mirango ati ukingira murango ugekira thumbprint ito ni mwana wa software ndari create ona ga CCTV kana embryonic system kangihota guteithia cukuru koguo ri tukwenda ciana ici cigakoragwo igika kindu twikaga work study program taru ngoretwo ngira macukuru muno na no cukuru ta 12 cinyitete uhoro ucio na ciana ciao cie mbere muno uhoro wa grade 8 gutire mundu ngikwira mwana ari grade 8 nigetha eke atia mwana ari grade 8 nigetha eke kindu gitagwo job shadowing tondu arathi gucagura subject combination athie job shadowing holiday ya April athie job shadowing kambuni igiri holiday ya August athi kambuni igiri holiday ya December athi kambuni igiri athi kambuni ithathatu different riu okiuge hari icio ithatu ni ndirendire nigetha twambirie combine subject urendire riku ino etumagira mathabu na igatumira physics ino nayo etumagira business na igatumira computer nigetha mwana ucio akorwo akimenya na nitwathondekete mutambo wa public na tugikira macukuru mothe ma private tukimekira mutambo-ini ucio twina app iyo itaga pathway app gwika nyamu iyo ndindaga ngira Kimani haha ni tuhu
ndiũ kĩrĩa kĩngĩtũma matinde makiuga mwana bado no aracagũra subject ni aracenjerio kaya tangĩka kanyamũ kau nĩ tũhũĩ tondũ tugaga kũrĩha nĩ ciringi 500 nĩgetha wĩmenye. Ciugo ciakwa cia mũico rĩ niĩ ngũcicokia kũrĩ ndikuga thirikari ndacicokia Ministry of Education tondũ nĩwe nyitete basic education curriculum framework. Ministry nĩ ĩchunguze na nĩ ĩtĩkĩre atĩ gũkũ nja kwĩna experts na nĩ wega pia ona expert ya mathuthurio tarĩu kũrĩ cukuru ndĩrarĩ ndĩrerwo matũrĩte marĩhĩte experts no twathi kũu tũrakora expert ũcio nĩ mũndũ warũgamire handũ agĩkĩra thuti na akĩĩta curriculum experts ndarĩ handũ arĩ akorwo agĩthuthurio na nginya private school sector Kenya Private School KPSA nao makorwo magĩthuthuria andũ aya nĩgetha mũkorwo mwĩrĩte macukuru atĩrĩrĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩteithĩka rĩ ĩno nĩyo list ya andũ arĩa mangĩgũteithia na mũndũ arutaga wĩra ũrĩkũ nĩgetha ona ithuĩ tũtige gũtirĩra tũkiuga atĩrĩrĩ ciana nĩ irathuthurio ithuĩ tũrĩ athuthurie uge wakwa mwisho ni ciana ici nĩ roka mid term nĩ cingire pathway-inĩ apeo mwana nĩ eke nĩgetha amenye nĩkĩ areka ndarire na chaplain ũrũgamĩrĩire thukuru 19 Kitale aranjĩra mwana wake ndoĩ kĩrĩa areka ije hau tugĩhoro njo kabita na second cigadoda. Very good. Thank you. Na tukiuga o to ũguo twoiga ũhoro wa gĩthomo nĩ ũhoro wĩ bata mũno na handũ ha mwana waku ũmũtware cukuru atekũhota gũkorwo nĩ arathoma kana atarĩ na facilities mwethere handũ mwana ũcio ekũhota gũthoma aiganĩire. Na tutige kũrora ũhoro wa kuga atĩ no mũhaka mwana wakwa athiĩ C1 cukuru aca we nĩ ũĩ mwana waku mwana nĩ waku nĩ ũramenya strengths ciake na maũndũ macio to mũhaka mwana ũcio athiĩ national school twara mwana waku harĩa egũkorwo aiganĩire na Sheridan tũkĩrĩa hingũre. Thank you mũno nyoka bi thank you mũno mũraya nĩ ũndũ wa kahinda kanyu mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku tũgũkorwo tũgĩtirihĩra hau tabarĩra ya ũmũthĩ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni namba ĩmwe Inooro TV mũthenya ũyũ wa mwambĩrĩrio niĩ njĩtagwo Gĩchimũ Joseph ngũkwendera mũthenya mwega na kiumia kĩega no ndiuma wika. Thengio muno mwerereri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ndĩrona kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube kũrĩ na mũndũ ũretwo George Kiai akiuga gĩthomo bũrũri-inĩ nĩ gĩatiganĩirio na kũrĩ na Emily Karanja arauga no nginyagia tũkorwo tũkĩrũmbũiya maũndũ ma gĩthomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Acio no amwe arĩa makorwo magĩtũrerera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera tabarĩra ya uge waku ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano thaa 5 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Thiĩ na mbere na kũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia.